Nĩ aikari taũni-inĩ ya Kĩmunya arĩa maragũmĩirwo nĩ mũtino wa mwaki na kũrĩa indo cia mũigana wa mbeca itoĩkaine iraheire na gũtuĩka mũhu thutha wa mũtino wa mwaki gũtuthũka mwena ũyũ. Aikari aya maugĩte atĩ thĩna ũrehereirie nĩ gũkundera kwa barabara taũni-inĩ ĩno na iria irerĩkana kũiyũkio nĩ andũ kĩũmbe, ũndũ ũrĩa ũratũmire ngari cia kũhoria mwaki ciremwo nĩ gwĩkinyia na ihenya. Gũtiarĩ njĩra katwethaga kũrĩa andũ megũkira. Amwe na nĩ mabecagĩra nyũmba igũrũ tondũ njĩra nĩ mbike nĩ andũ na magiri. Rĩu thĩna witũ nĩ wa barabara na tũtethwe oni ithuĩ tũtĩ kĩndũ twabĩrĩrwo nĩ indo cionde, tũtĩ nguo, tũtĩ gĩa kũrĩa onakĩo no tũtethererio. Ũgakorwo mũndũ ndangĩbota gũkinyĩra nyũmba ici wega. Ũgakorwo ngari ya mwaki ona ĩngĩũka kana rori kana ona andũ arĩa magũrĩte ngari ploti-inĩ ta ici matingĩbota kũingĩra mĩciĩ-inĩ yao na ngari icio. Rĩu aikari arĩa maiyũrĩtwo nĩ matũkũ ya maroria thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga ĩtabanie mĩhang'o ya gũcokia barabara iria ciyũkĩtio nĩ andũ kĩũmbe. Wendi witũ nĩ county government na nĩo thirikari itũ yũke ĩtũthondekere mĩbaka ya ploti ici wega nginyagia ĩtũtemere tũbarabara tuothe tũrĩa tũngĩbota gũtũkinyĩra ona tũrĩa mũndũ angĩbota gũka nginyagia na ngari yake thĩinĩ wa ploti yake. Wendi wa witũ mũno nĩ njĩra ithondekwe na mũno njĩra ithondekwe na arĩa mekĩte atĩ maincroachĩte njĩra-inĩ kũbote kũmakwo wega. Maugĩte atĩ thingo na ibanda imwe ciakĩtwo mwena nĩcio ciraiga aikari aya na thĩna makĩria rĩrĩa kwagĩa mwaki gũkũ. No ũrakora mũndũ akĩte barabara kũrĩa taũni nogu makĩte makaciekĩrwo nĩ maregire kũthengia nyũmba ona nginya ngari cia mathiga kwingĩra na nĩ taũni thĩinĩ ngari icu itingĩraga. Kĩndũ kĩa mbere thoko itũ nĩ twene yakĩthire ũte mũndũ atoĩ ciatuĩkire mburoti cia andũ. Tangurini soko ikakua ploti za watu. No CC wa mĩgũnda na mĩbango kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Samuel Kajobe ũrĩa twaranĩirie nake na njĩra ya thimũ augĩte atĩ thirikari ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩhotorete na rũhonge rwake nĩ rwanjĩtie mũbango wa gũcokereria mĩgũnda ĩrĩa ĩiyũkĩtio mũgarũ wa watho. Andũ a wendi mwega moke matethererie famĩlĩ ona ciana iria irarĩ gũkũ nini itena gĩa kũrĩa itena nguo itena mabuku na andũ arĩa maraikara gũkũ kamaraoya ũraro tũngĩũria andũ a wendi mwega moke matethie mũciĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩmunya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Boni Wathuku.